Mũbango wa gũkũria irio na maĩ tabarĩra-inĩ ya Galana Kuraru rĩu nĩ kũgacĩra ona makĩria thutha wa thirikari kwĩranĩra atĩ nĩ kũigithia kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 800 nĩguo kũrĩkĩrĩria mũbango wa kũrĩma ĩka citanyihĩire 10,000. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ bũrũri-inĩ Joshua Toro, ũrĩa ugĩte atĩ thĩinĩ wa itĩna rĩa mbere rĩa wathani wa President Uhuru Kenyatta, ciringi birioni 5 nĩ ciaigithirio kũrĩma ĩka citanyihĩire 5,100 na rĩu thirikari ĩkĩrongoreria kũrĩkĩrĩria ĩka 4,900. President wakati alikuja kulaunch hii project alisema serikali ya Jubilee inaangalia Kenya mzima wawe na 1 million acres ya irrigation, si Galana Kuraru peke yake, lakini hiyo sasa media wakaona ni kweli na sasa hiyo haiandikwi tena. Ihinda-inĩ rĩu thirikari yugĩte atĩ no ĩka 200,000 cingĩhota kũrĩmĩka na maĩ mwena ũyũ, mũgarũ na riboti iria cikoretwo cikĩheanwo cia atĩ thirikari yabangĩte kũrĩma ĩka citanyihĩire milioni 1. Kuna hii confusion ilikuwa inasema ati Galana Kuraru itakuwa inalima 1 million acres, ekari milioni 1. Hiyo ilikuwa makosa na watu walikuwa wanapiga hii mradi kusema tuonyeshwe ile milioni 1 ekari milioni 1 iko wapi. Hiyo ilikuwa makosa. Kambuni ya Iriko International iria ihetwo kandarathi nĩ thirikari thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kwĩharĩria na gwĩkĩra mbombo ĩna ũhoti mũnene wa kũhũra maĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩ wakinyanĩra. Huyu contractor sasa tumelete sisi local contractor. Huyu alikuwa kutoka Israel na alikuwa anasema ako na ujuzi mwingi sana. Huyu contractor local sisi tumeajiri yeye, kazi ile ya 4,900 ekari 4,900 ni kama 50%. Yeye atafanya hiyo kazi na milioni 800. Na sababu tumezunguka na nyinyi, mumeona hata ile mifereji na ile kazi wanafanya na ile center pivot, ile contractor huyo itakuwa mingi kuliko ile aliweka. Ikereka rĩa mbere rĩa mũbango ũyũ rĩtanyĩtwo gũkinyanĩra mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. There is a very high potential in this area. Up to 270,000 acres can be done, can be irrigated, can be put under irrigation, and that would mean food security for the Kenyan people. So with that, we'll go and bring in new thinking, new ideas to improve on this area and so as to improve the food security, so that Kenyans will not import food, but Kenyans would be sufficient in food supply. Kwa sasa tumeona kuna minazi na minazi yenyewe ni ile minazi ya kisasa ambayo inachukua muda mfupi sana kukua. Tumeona korosho, tumeona nanasi. Kwa hivyo tunaweza kupandisha maembe, tunaweza kupandisha mahindi, na mahindi ndio mingi sana ambayo iko hapa. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.